Ehe, MC Bro Ebeneza muini na shabiki kuma kuria Uthiru Haiman Nyari twi hamwe. Asanti, asanti, asanti sana. Right, na nĩ ngwenda kũgeithĩrio no itanathiĩ na mbere, nĩ ndakora nĩ twacoka thĩinĩ wa Kameme TV. Thank you so very much nĩ tondũ wa wega wanyu, wendo wanyu mũingĩ, ũnyitanĩri wanyu mũingĩ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. He mũndũ gwĩtagwo Francis Rugwĩti aigire nĩ akena na korwo aima na iria nĩ angĩamũitĩrĩria. Niĩ rĩu ngũkiuga atĩ niĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩeka no gũkũmũitĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩgarũragĩra mũndũ mũtũrĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ njũĩ, nĩ njũĩ wĩ handũ hega. Tareke nyambe nguonie kaũndũ, andũ aya mambe. Alright, nĩ njũĩ rũcinĩ rwega, wĩ handũ hega ũngĩhota gũtũthikĩrĩria, either kana wĩ redio, wĩ mũciĩ, kana wĩ wĩra-inĩ, kana wĩ kũrĩ andũ makoragwo me thibitarĩ magĩtũthikĩrĩria. Harĩa hothe ũrĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya na Ngai witũ arokũmenyerera. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Isaia 43 verse 18 atĩ o niĩ nyiki no niĩ njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia, meciria mega na ti maũru, ĩĩ, atĩ nĩguo mũico waku ũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro, kana to have to give you a future and a hope. Koguo we ũikare wĩyũmĩtie ta kahuno ka ndengũ. Ngwĩra kahuno ka ndengũ na kangĩrugwo na pressure cooker gatihĩaga. Wĩyũmie piũ, ĩni, kana ta mũting'oe wa ngara ũcio ũkoragwo wĩyũmĩtie ũguo, wĩrũngarĩtie oro ũguo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ maũndũ marĩa ũcemanagia namo Ngai nĩ amoĩ ona ũtanombwo na ena exit plan. Koguo we ũikare wĩiyũrĩtie. Aya, rĩu ngũnyite ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega, na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Na ũtanoimagara nĩ wega wĩhoere, wĩre Ngai arathime wĩra wa moko maku nĩguo. Alright, ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Madam Muthoni wa nĩwe OCS wa kũrĩa Gatong'ora Police Station, na ageithie jeshi yake yothe. Asanteni sana, thank you. Ĩĩ, aya, he mũndũ, andũ a kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa Naivasha ĩna Cipai, matũthikagĩrĩria, mũndũ gwĩtwo Stanley David Tabitha. Ĩĩ, inyuothe mũgeithĩke na Ngai witũ aromwĩka wega. Mũndũ ũranjĩra ngara twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ nĩ wa Monica wa electronic. Aya, Joe Modia, thank you. Joe Modia aranjĩra atĩrĩrĩ, we rested our daughter Ashley Quincy wa Ngarĩ, na rĩu tũrĩ andũ arathime na mena mwĩhoko mũnene. Ngai witũ aromwĩka atĩ aromũhe mwĩhoko na amũhorerie. Asanteni sana. Na ndũgakue ngoro, mũndũ gwĩtwo Joe Modia. Ngai nĩ ekũmũrathima na twana tũngĩ tũingĩ twa magegania. Aya, he mũndũ ũranjĩra nĩ ngũthoma message ĩyo oro wega. Mũndũ gwĩtwo Muge wa People Daily aranjĩra kũrĩa Nakuru County you are very on, na mũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo George Kagima na nyina wa Wangarĩ. Mũndũ gwĩtwo Nixon Mbũrũ wa Ndũgĩre, no nyende gũtũma ngeithi ciakwa kũrĩ we. Ũcoke rĩandĩko rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ, ndũkanagirĩrĩrie mũndũ gũcemania na maũndũ mega. Ta ndũmĩra rĩandĩko rĩu, ta ndirikania rĩandĩko rĩu. Ĩĩ, alright, Nixon Mbũrũ Ndũgĩre. Haya, mũndũ ũranjĩra atĩ mĩtambo Murang'a Town tuko tuned, thank you. Mũkũrinũ Karwĩgĩ, asanti sana, wanjĩra tuko tuned. Gĩthua Juja Farm mwĩreri ũranjĩra twĩ sawa. Alright, hau akĩrĩ hega. Wamonica wa Kariobangi South, thank you. Poani twĩ sawa, nĩ Njathi wa iria akĩrĩ wega. Chalo nĩ andũ nĩ maroka. Ah, nĩ thank you. Thank you. Na nĩ ngwenda kũwish mũndũ ũgwĩtwo Nyawĩra wa Ndwara, athondekaga ndwara kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Komarok. Happy birthday. Happy happy birthday. Haya, na arĩa angĩ inyuothe mũkĩrĩ na birthday, asanteni sana sana sana. Mũndũ gwĩtwo Mary Ann Waithera, thank you. Mũndũ gwĩtwo Sami wa Karura ka Mũnyaka, thank you. John Wana Rumoro, John Shikegwa, Cuhe wa Magi, Kushwa Tuvune, mũndũ ũgwĩtwo ũ? Waku waku Bwasi ndĩraiguire agĩtwo wa mbegũ nene, asanti. Na nĩ nguonete nĩ ũkũgeithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rastaman wa Ngonia, thank you. Aha, rĩu tũgũthiĩ oro na mbere oro wega, na nĩ ngwenda tu mũndũ ũgwĩtwo Mũcondio, kana nĩ ũronire mwanake wehoma ũrecinire nĩ waku, eh? Nĩ wa Kiambu, either wa Ngigĩ, aroire maguta aremundia. Ah, na akĩhonokio aremundĩirie kũrĩa Mombatha. Mwanake ũcio ũremundirie nĩ student wa university ĩmwe kũrĩa Mombatha, na kũratuĩka nĩ wa Wangigĩ, nĩ ngũconfirmĩrwo na ndiũĩ nĩkĩ kũrathire na mbere, no atwarwo thibitarĩ nĩ aracokire arakĩhurũka. It's a very sad, sad story. Ngai witũ arohe family ĩyo kũmĩrĩria, na njugaga atĩrĩrĩ, Ngai agũteithie ũmenye atĩ muoyo nĩ wa bata mũno, na ũmenye atĩ rũciũ nĩ harĩ na mwĩhoko. Maandĩko moigaga atĩ kaba kĩgui kĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuo. Ũgũcoka wĩrute muoyo nĩkĩ na Ngai aharĩrĩrie maũndũ mega, tondũ rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. We ũraigua ũkinyĩte mũico no ũraigua ta ũkwĩgera ngero, please ndũkoe ikinya rĩa mũthemba ta ũcio. We ũmĩrĩria, nĩ tondũ rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega. Nĩ kũrĩ nake mũndũ ũrehingĩire nyũmba marecina hamwe na famĩlĩ yake no ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo desperation. Niĩ ingĩenda angĩkorwo thaa ici ũraigua wĩ down, please, niĩ ingĩenda angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkambe gwĩka gĩko ona kĩmwe. Ona kĩndũ ingĩenda wĩke nĩ wambe ũthame, no wambe ume kuu ũrĩ, wambe ũthiĩ ũcerere andũ angĩ, kana wambe ũthiĩ kũndũ, nĩ tondũ wakua we ũhoro waku nĩ wathira na nĩ wathiĩ. Andũ angĩ nao ngwenda kwarĩria nĩ arĩa angĩ nao maraigua me thĩinĩ wa iko-inĩ ciao, maraigua ta mangĩgera ngero, aigua ta kũraga mũtumia, mũtumia nake araigua ta ekũraga mũthuri, kana meyũraga hamwe na ciana. Please don't do that. The situation ĩrĩa ũrĩ thaa ici ĩyo nĩ, it's a temporary situation. Rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rwega. Koguo ingĩkwĩra ũgĩe na mwĩhoko, nĩ tondũ Ngai abangĩte maũndũ mega mũthenya wa rũciũ. Hau nĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Mso ĩni akĩrĩ wega. Na he mũtumia ũrĩa ũngĩ nake kũratuĩka King of the South, nĩ ũramũiguire? Queen, sorry, Queen of the South, Queen of the South, kũratuĩka nĩ aranyitirwo no atĩ ararĩ na thogoto ya I mean, bangi makonia maingĩ mũno na mbeca cikĩrĩtwo mirioni 13. No ndeto iria iratũkinyĩra nĩ atĩ ũrĩa ũranyitirwo tiwe. Na warora na harĩ o kaũndũ kangĩ na mũtumia ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Nũgari, nĩ ngwenda tũmwethe, ĩĩ, nĩ tondũ nĩ aragereirio ruo rũingĩ mũno, mbica ciake igekĩrwo nenda-inĩ. Nĩ maragereirwo nĩ gwĩka ũthuthuria mwega na maratuĩka ũrĩa ũcio marethaga nĩ manamũnyita. Rĩu koguo rĩ, ona kĩndũ kĩa mbere, ũthiũ wake, rangi wake itihanaine na ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ wa gacuĩrĩ kanini, ũyũ ũngĩ nĩ wa njuĩrĩ nene. Ũyũ endagia kamũkawa gacai gake. That family is suffering. Ona reke ngĩkwĩra, mũndũ wĩna mirioni 13 rĩ, he ũndũ ngothi yũkaga wega, ĩkaimbĩrĩra wega, ĩkaiyũria. Ũyũ yake nĩ ihohu, nĩ mathĩna. Na niĩ no nyende kũgĩe na andũ mekwĩrutĩra, mawakiri macirire mũtumia ũcio, nĩ tondũ wakahu na ngurubu yaku mũtumia ũyũ, niĩ ndikuona arĩ ũndũ mwega. Nĩ maragĩrĩirwo nĩ gwĩka ũthuthuria, na mũtumia ũcio nĩ ekwenda biũ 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 kĩhoto gĩake gĩkĩoneke, na agĩcokeria. No nĩ tũgũcoka tũkĩmwethe na mũtumia ũcio. Ũndũ nĩ ũhanĩkaga ũkũrehere kĩrathimo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, "I'll give you double for your trouble." Ũguo aracambire, niĩ ngũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai amũririkane na amwambararie. Githĩ tiguo? Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Bethi wa Njirũ. Bethi wa Njirũ. Kuma kũ? Moro. Kuma Moro. Okay. Ha, ndagĩka ĩmwe tu. Ehe. Bethi kuma kũrĩa itũra rĩa Moro. Na Ndĩrenda ũhorerie oro hau. Ĩĩ. Nyambe ngorwo ndabanga maũndũ maigana ũna. Rĩu mwathani rĩ, kagũkũ kũrathiĩ atĩa? All right. Thank you, thank you, thank you. Twĩna mũtumia ũgwĩtwo Bethi kuma kũrĩa itũra rĩa Moro, na ũcio ũngĩ mwĩnake nũ? Niĩ njĩtagwo George Kamau. Kamau wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Kuma kũ? Nyumĩte haha Ruiru. Ĩĩ. Ĩĩ, ngoragĩrwo haha Ruiru ya thoko ya Ruiru. Thoko ya Ruiru. Ĩĩ, na tũkĩte haha na mami witũ kuma Moro. Twĩtagwo Kamau? Njĩtagwo Kamau. Ĩĩ. Thoko ya Ruiru nĩ ĩrathondekirwo? Thoko ya Ruiru ndĩrĩ ĩrathondekwo wega, twĩna tũmathĩna tũingĩ. Ĩĩ, ndonire ya Gĩthũrai nĩyo ĩrathondekirwo, ngwĩciria na yanyu no ĩgũgĩthondekwo. Tũragũkũ nĩ kũthondekwo tondũ tũkĩrĩte thĩna mũno. Maũndũ no kahora. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Alright, maitũ. Maitũ? Ĩĩ. Wanjĩra wĩtagwo? Bethi. Beth. Ĩĩ. Bethi ũ? Wanjirũ. Wanjirũ kuma Moro. Ĩĩ. Moro handũ hetagwo atĩa? Mũcorwe. He kũndũ Mũcorwe nĩ twokĩte. Ĩĩ. Na gacĩra ga kuma harĩa Moro taũni Ĩĩ. gũthiĩ Mũcorwe Ĩĩ. karĩ ga tĩri. Ĩĩ, nĩ gathondekirwo. Nĩ ekĩrirwo rami? Ĩĩ. Ũ Ngai witũ arokĩgocwo. Ĩĩ. Twathiĩte na mũndũ wetagwo Mũturi wa Mũirũ. Ĩĩ. Refarii mwenyewe. Ĩĩ. Nĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Njenga wa Cũcũ, Njoroge wa Ndũndũri, Cũcũ Nyakairũ, Mĩrĩ wa Ngeci, Nancy Kĩariĩ, John Kĩhĩko ũrĩa wĩĩtaga rĩu, ĩtaga atĩa gĩbindi kĩo athakaga? Ndegwa. Ndegwa Mapesa. Na nĩ twathire, niĩ ngĩigua heho yarĩ nene mũno na ndoimire kũu ndĩ mũndũ mũrwaru mũno. Nĩ ndoimire ndĩ mũndũ mũrwaru mũno. Na Ngai akĩrĩ o mwega. Rĩu rĩ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho atĩ kũndũ kũu nĩ gwagĩkĩrirwo rami. No ũrĩte? Rĩu rĩ, mwanake wakwa nĩ aimagarire agĩthiĩ Mombatha wĩra. Etagwo? Peter, Peter Ngugi. Athiĩ Mombatha wĩra rĩ, makĩoyana na mũirĩtu oro kũu na makĩhikania oro kũu. Na magĩtũra o kũu. Rĩu nĩ magĩire na twana twĩrĩ. No thutha ũcio rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ acokire, o erĩ makĩbutwo wĩra. To marutaga wĩra wa mĩkawa ĩno ya kĩrĩa ĩno. Ĩno ya thũngũ na ya tari. Rĩu mabutwo rĩ, magĩũka rĩu kũrĩa Moro. Mũtũrĩre nĩ wamaritũhĩire. No nginya ũngĩamaikarĩire. Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora rĩu ararĩ wĩra, ningĩ nĩoka gũkũ ndarĩ na wĩra. Rĩu ngwĩciria nĩ mangĩambire kũhĩngĩcĩka. Rĩu mũtũrĩre waritũha rĩ, gũgĩũka mbara ĩno ya 2008. Gwoka mbara rĩu mũirĩtu nĩ aremirwo nĩ gũikara kũu. Akiuga we gũcoka Mombatha. To mbara yoka ithuĩ tũthiaga macukuru-inĩ na makanitha-inĩ. Rĩu ndangĩahotire gũtukana na andũ. Rĩu acoka Mombatha, nake mwanake ũyũ no kuo aikaraga. Acoka Mombatha athire akĩrwara. Arwara, ũyũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nyina Jackie nĩ mũrwaru. No mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra nyina Jackie ndarĩ ho. Nĩakua? Ĩĩ. Rĩu kũrĩa Moro hĩndĩ ĩyo no kũritũ, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ atĩa. No kwagaga. No kwagaga. No nĩ twageririe ũrĩa twahota. Ũyũ mwanake mũthuri wa mũtumia ũyũ wakua na mwarĩ wa nyina ũngĩ ũikaraga Moro, magĩgĩthiĩ na magĩkĩmũthika kũu Mombatha. Kilifi. Makĩmũthika rĩu cũwe wa ciana agĩkua ciana. Rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo niĩ ndũrĩte na mathĩna ma gwĩciria, ngaga ũrĩa nguga. Rĩu ndĩreciria, rĩu ndĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ, ciana icio ingĩciona no ngene. Reke twambe tũcoke thutha nĩguo mũthikĩrĩria ũrĩa waikĩingĩra oro rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Ngugi rĩ, ahikĩtie mũirĩtu wetagwo Lucy, Lucy Nyambura. Lucy Nyambura. Lucy Nyambura rĩ, akĩhurũka. Rĩu rĩ, Ngugi ekũ? Ngugi e mũciĩ Moro, no tondũ e mũciĩ Moro, nĩ anyitirwo nĩ nyamũ ĩno mũreta depression. Rĩu we rĩu no tũcohi anyuaga. Rĩu ciana ciakuirwo nĩ bamĩrĩ ya nĩ ya Aruse. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa Aruse nĩkũ? Twaiguaga nĩ Bahati. Naikuru. Okay. Nĩ mokĩte kwanyu bamĩrĩ ĩno? Aca. Maikaraga na kũu Mombatha, matiokĩte. Haya, nake rĩ, inyuĩ na inyuĩ nĩ moĩ Bahati gũkũ kwa gũkũ mwanake wanyu ekũgũrana? Mhm. Ĩĩ. Mhm. Ciarĩ ciana cigana? Nĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Na tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? 2008. 2008. Yeah. Ĩĩ. Ciana icio ciaiganaga atĩa? Ciana icio ciarĩ na ũkorwo ta mĩaka igana? Tuge nĩ mĩaka 7 na mĩaka 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kuma 2008 nginya 2018 ĩyo nĩ mĩaka 10. Nĩguo. Nginya thaa ici, kuma 2018 nginya thaa ici tũrona kĩndũ nĩ kĩndũ mĩaka ĩrathiĩ 6. Nĩguo? Ĩĩ. Ĩ nĩguo. Nĩguo. Nĩguo, ũguo nĩ kĩndũ mĩaka 16. 16. Na ĩkorwo arĩ na mĩaka 7 rĩ, rĩu acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mũgima. Othe nĩ agima rĩu. Ĩĩ. Ciana ici ciĩtagwo atĩa? Kahĩĩ gaka gakũrũ getagwo Jackson Ngũgĩ na kanini getagwo Dennis Mĩtei. Ngũgĩ na Dennis? Dennis Mĩtei. Ĩĩ. Mĩtei. Ĩĩ. Ngũgĩ agĩtuĩtwo? Atuĩtwo baba. Baba wanyu. Ĩĩ. Haya, Mĩtei nake agagĩtuo of course mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ bamĩrĩ ya Mĩtei. Nĩ ya Mĩtei. Na makĩrĩ Agĩkũyũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, koguo nĩ mwathire, nĩ inyuĩ mwathikire mũirĩtu kana gwathire atĩa? Ĩĩ, nĩtwathire na tũkĩmũthika kũrĩa Kilifi. Ona ũkorwo mami rĩu mami ndahotire gũka, no ithuĩ nĩ twanyitanĩire na bamĩrĩ itũ na bamĩrĩ ya mwena. Na egũthikwo Kilifi nĩkĩ, kaĩ marĩ na mũgũnda kũu bamĩrĩ ĩno? Ĩhĩ, athikirwo tũkaburi-inĩ twa Kilifi, tondũ ona nyina kũrĩa aikara kũrĩa Naikuru rĩ, morĩ o atũ akombori. Okay. Ĩĩ. Alright. Na magĩkiuga tondũ akĩhurũkĩra Kilifi rĩ, akĩthikwo, akĩhurũkio kuo. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana igĩrĩ, Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei. Dennis Mĩtei, mamu wanyu, mama yenu alikuwa anaitwa Lucy Nyambura. Baba yenu alikuwa anaitwa Peter Ngũgĩ. Ngũgĩ. Nĩ inyuĩ tũretha. Hawa watoto wawili, kijana Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei, mulikuwa mmezaliwa na Lucy Nyambura. Haya, mama yenu na baba yenu walikuwa naishi kule Mombasa. Atĩrĩrĩ, na cũcũ wa o wa ciana ici agĩikaraga o kũu? Aikaraga kũrĩa Bahati. Naikuru. Bahati Naikuru. Haya, na kũĩkaine atĩ cũcũ wa ciana ici aikaraga kũrĩa Bahati Naikuru. Angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia na nĩwe tũre, nĩ mũĩ rĩtwa rĩake? Ĩĩ. Etagwo atĩa cũcũ? Wanjikũ. Wanjikũ. Wa Kĩbobi. Wa Kĩbobi. Grandmother wao etagwo Wanjikũ Kĩbobi. Angĩkorwo andũ a kũrĩa Naikuru, Bahati nĩ mũĩ Wanjikũ wa Kĩbobi. Nĩ arĩ na mũirĩtu wetagwo Lucy Nyambura ũrĩa wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jack, Peter Ngũgĩ. Nĩ maciarire twana twĩrĩ, Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei. Rĩu rĩ, baba wa ciana ici rĩ ekũrĩa Moro, na cũcũ wa ciana ici rĩ e haha, ona baba wao mũnini akĩrĩ haha. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Angĩkorwo nĩ mũĩ andũ ta acio, nĩ inyuĩ tũretha, na no nyende mũnjarĩrie. Ingĩra thĩinĩ wa Facebook Man Nyarĩ Original fan page, nĩ harĩ namba ĩ hau. Ciana nĩcio iria kana mbica ĩ hau thutha? Ĩĩ. Macio marĩ mathiko ma nyina i? Marĩ mathiko ma nyina. Aya, hao vijana ndio hao, mũndũ ũgwĩtwo Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei, nĩ inyuĩ tũretha. Baba wanyu e kũrĩa Moro, na no nyende mwanĩrie na baba wanyu. Yaya gũkorwo rĩngĩ depression ĩyo enayo rĩ, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agire ciana ciake. No nyende twaranĩrie. Alright. Haya, kũrĩa kwa family ya Wanjikũ wa Kĩbobi na Mĩtei Naikuru Bahati, nĩ ngwenda mũnjarĩrie. Alright. Aya, cũcũ, na ndagĩka ĩmwe ndĩrenda warĩrie twana tũtũ twaku twa mĩjukuu. Ĩĩ. Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei. Nĩ niĩ cũcũ wanyu. Nĩ ingĩenda tuonane na inyuĩ ihinda rĩrĩ ndĩ muoyo. Ndiagĩte kaburoti ingĩmũgaĩra inyuĩ a thakame ya mwana wakwa. Ũngĩkorwo no mũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, ũkai gwa Kameme tuonane. Alright, ũcio nĩ cũcũ wa ciana ici na nĩ njũĩ nĩ cikuoneka. Cũcũ, mũthĩ mũthoni anga nĩ kũhĩngĩcanire, gũtirĩ na tũnyamũ tũrĩa twa maithori. Ũguo cũcũ atige gwĩka atĩ kũrĩra na kĩgokora, tiguo mũco? Alright, na rĩu rĩ, Ona nĩ ndanyitirwo nĩ pureca. Nĩ kuona mũrũguo e haha, ciana ciake ndũĩ kũrĩa ciathire. Aya akĩrĩ anake anene nĩ megũgĩũka. Ndĩra guoko gwaku na igũrũ kworio cũcũ ĩ. Uge atĩrĩrĩ, Mĩtai na Ngũgĩ ndamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jackson na Thĩno nĩ ndamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Nĩ ũguo. Rĩu ndĩrenda ume ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa Moro. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mona? Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Monica aranjĩra Mona nĩkuo kwao. Rĩu kĩmera kĩhana atĩa? Mbembe nĩ hĩndĩ irathuka na nĩ ironania nĩ igũciara. Kwanyu gũkoragwo gwĩ thutha? Tondũ rĩu ningĩ ndarora ningĩ anga ciana Ikuru anga ningĩ nĩ ta iciarĩte. Ciana Ikuru i mbere. Gwitũ kwĩ heho, kaheho kau aiguire rĩ, itikũraga na ihenya. No rĩrĩa gwĩ kĩmera nĩ ciumaga wega. Nĩ ciumaga wega. Ĩĩ, ona ciakururia nĩ igethagwo. Mũtikĩrathimwo mũno. Amen. Na Ngai amwĩke wega. Amen. Aya, rĩu mũkumĩra hau na madam no ngari. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Thengi mũrathimwo mũno. Nĩ tũkenaga mũno nĩ wĩra wega mũrutaga mwĩna no ngari. No ngari Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Mũngeithĩrĩrie kũrĩa rĩrĩ. Kũrĩa nĩ ĩtagwo kĩ? Tũiga gwĩtagwo Moro kĩ? Moro Mũcorui. Mũcorui. Na he mwanake wĩho. Na nĩ ngoragwo wĩ thoko. Ũyũ nĩ anjĩra. He mwanake wĩho wainaga ndĩarikana twamwĩtaga Mĩcorui. Ngwĩciria Njenga wa cũcũ nĩ egũkĩndirikania. Aya, nĩ tũgũkiuma rĩu. Nĩ wega mũno. Umai nĩguo tũthece ciangĩ. Asante sana. Alright, ũcio nĩ cũcũ wa Dennis na Jackson. Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei, cũcũ wanyu haha. Cũcũ wanyu kũrĩa Naikuru Bahati etagwo Wanjikũ Kĩbobi na nĩ gũkombora akomborete ngĩigua, na mamu wanyu etagwo Lucy Nyambura. Alright, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Thank you. Na ngakĩrwo mĩtambo nĩ ĩroka wega na gũtirĩ na ũru. Mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja wa njĩra nĩ twanyitanĩra oro wega. Thank you, na Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Kĩharo wa kũrĩa Bagret, wanjĩra andũ acio no ndĩmathakĩre rwĩmbo rwĩtagwo Muoyo wĩ bata rwa mũndũ ũgwĩtwo Wagio. Aya, nderwo hai aliyejichoma ni wa Nyathona na ni wa Ngigi. Kamwana kau nika muthoni nĩ nderwo mwanake ũcio nĩ wa Wangigi Nyathona ũcio ũrecinire, na ngaheana pole kũrĩ family ĩyo ya mwanake ũcio, na nĩ gũkwendwo andũ makaranagĩria tondũ andũ rĩmwe nĩ mathiaga mũndũ agĩtua matua ma mũthemba ta ũcio mũthoni akoragwo rĩu ena into a depression agakĩgũrũka. Angĩkorwo rĩu he kaũndũ karagũthĩnia no nyende ũcarie mũndũ mũngĩaranĩria nake, kana tiguo mũndũ gwĩtwo Chalo, ũthiĩ ũkore andũ mena maũndũ maingĩ gũgũkĩra. Rĩngĩ ũrathumbũrwo we rĩngĩ atĩ nĩ mũthuri atĩ kũrara rĩmwe nja, ũkorwo ũngĩ aikaraga mĩeri 3 ndarĩ acoka. Koguo ũtige kuoya ikinya rĩa gwĩka maũndũ moru kana gwĩka kũgera ngero. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga. Rĩngĩ wahota gũkora rĩngĩ nĩ mũndũ we nĩ gũtahwo ũratahirwo rĩngĩ ngari yaku ucoke ukore he mundu utahitwo nginya kuria ikaraga agatuika mukombori. Ni wega mwanĩrie na andũ. Thĩna ũrĩa ũrona ũmũthĩ ũgakorwo wĩ wũira mũthenya wa rũciũ, nĩ wũira ũrathondekerwo. To ta rĩu ũmũthĩ nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ Shadrach, Meshach na Abednego arĩa makunyanĩirio magĩikio iria-inĩ rĩa mwaki. No magera ũndũ-inĩ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tugaga Ngai ũrĩa wahonokirie Shadrach, Meshach na Abednego. Kũrĩ mũndũ waikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwe wĩtagwo Danieli, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrutaga wũira kũhĩtũkĩra mateso mau make agereire. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ angĩkorwo ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ, caria mũndũ mwaranĩrie nake, mũndũ wa hakuhĩ, mũndũ ũtangĩ ningĩ ũtangĩkũruta na nja, tondũ no andũ makoragwo mahana tarĩ kũgũrũka. Wathiĩ kũmwĩra atĩ ũrĩa maũndũ maku magaikaire, etereire ũguo ona nĩ arakũrekondi ambĩrĩrie gũgũcambia. Ingĩenda ũcarie na andũ mũngĩaranĩria na especially mũndũ ona akorwo nĩ mũciari, tondũ mũciari ndangĩkũiguĩra ũiru, katiguo mũco? Kana ũcarie a professional counselor, kana ũthiĩ kwĩ mũtungatĩri. Mũtungatĩri ndigwĩciria no athiĩ hau agĩgũcambie, tondũ andũ aya angĩ reke ngĩkwĩre, nderagwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩ mũrata genuine wa mũico akuire 1985. A genuine friend wa mũico akuire 1985. Aya angĩ makoragwo me 50-50, etereire akũmomore, one cia kwaria. Nĩ gũcoka ningĩ ngwĩre kamũiria bangĩirwo mũgeni wakwa no ngaribangĩra mũgeni ũcio. We nĩ wega wambe wĩikare ũkĩmenyaga atĩ andũ arĩa mũkoragwo nao rĩu namba nene makũiguagĩra ũiru. Ta rĩu mũndũ ona no ngari athonde ena gĩkuo gĩkĩ kĩa rangi ũyũ wa yerũ kĩega ũguo, mũndũ ũcio akaigua ta egũkua. Aigua atĩ nĩ ũragũrire kanyamũ akaigua ta egũkua. Aigua nĩ ũrekire kaũndũ akaigua ta egũkua. The only thing ingĩkwĩra, we weka kaũndũ, we kaa chini ya maji. Andũ aingĩ nĩ arĩa maigua ta megũkua mona wakinya ikinya rĩngĩ mbere. Andũ othe mendaga, andũ aingĩ mendaga we ũkorwo mũkĩrĩa thĩna hamwe nao ũtegũthiĩ na mbere mũco, na angĩ ũkorwo wĩ rungu rwao nĩguo makũhe ikũmi magatinda magĩgũcambia. Ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke ningĩ ngĩthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ, we wambĩrĩria Ngai agwĩkĩra kaũndũ, ikara chini ya maji, tondũ ũngĩhingũrĩrwo ngoro mũthoni ya andũ acio we wĩtuaga atĩ anga nĩo atĩ BFF, best friend, ũrĩa makoragwo magĩgũbangĩra kana ũrĩa maiguaga nĩwe, no kũmaka ũngĩmaka. Ikara maandĩko makiuga wĩikarage wĩ mũũgĩ ta nyamũ ya thĩ, no wage ũruta kĩ ta ndutura. Niĩ reke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. My sister, wĩ mwega? Jambo. Poa. Wewe unaitwa nani? Faith Maria. Faith Maria. Faith Maria kutoka wapi? Githurai 45. Watu wa 45 wako aje? Wako poa. Oh. Haya, kuna basi zinaitwa Zamzam na ingine inaitwa Unified Poa za rafiki yangu anaitwa Moreiwi. Na basi ingine, kuna basi aina mingi, si ndio? Alright. Sasa wewe ulikuja na gani leo? Tulikuja na Uber. Mlikuja na Uber. Haya, sasa hapa unatafuta nani? Mtoto. Mtoto. Anaitwa nani? Steven Mugo. Steven Mugo. M W O. Mugo. Mugo. M W O. M W O Mkamba. Mugo. M W O Mkamba. Mugo. Mugo. Oguo. Chalo. Ah, Steven Mugo. Haya. Steven Mugo. Na wewe na kuita bata? Maria. Faith Maria. Faith Maria. Na hiyo ingine ya Kikamba? Hiyo Maria ya Kikamba. Chalo anasema hakuna. Mimi nilisoma tu hivyo, ndiko hivyo, baadhi nini, birth certificate, kila kitu nini nilifanya ni kitu. Mwingi. Mwingi. All right. Wacha juu ni majina yako, tuachane na majina yako na tukubali hivyo ndivyo ilivyo. Si ndio? Sasa huyu sani yako Steven Mugo alipotea mwaka gani? Alipotea Saturday last week. Akona umri wa miaka ngapi? 5 years. 5 years old. Sasa Steven Mugo naye huyu ni nani? Baba yake. Baba ya Mugo? Yes. Habari ya wewe? Mzuri sana. Haya. Ati mtoto ilifanyika nini? Alipotea ni Saturday kwa kanisa. Wakiosha kanisa na mama yake. So alinipigia simu nikiwa kazi. Kanisa 45 eh? 45. Kanisa gani huko? Redeemed. Okay. Iko kule ndani? Hapana. Unaona hapa mama ambao wanakuanga mainland. Iko ndani kabisa. Inapimana karibu na Moonlight. Oh. Alright. Nimekumbuka mahali. Ni umesema ni? Redeemed. Redeemed. Iko kwa plot ndani. Okay. Sasa mlikuwa mnaosha. Mtoto naye ilifanyika nini? Sasa mtoto akona twin brother wake, walikuwa wanacheza na yeye hapo nje. Na watoto wengine walikuwa wengi lakini si sana. Basi akiendelea kuhubiri hapo nje, wanaingia wanadansi vile wimbo inaendelea, wanaingia wanadansi, wanaingia wanatoka hivyo hivyo kama vile wanafanya kawaida yake. Sasa mara ya mwisho ndio aenda simuoni tena, alikuja akaniambia mama nataka maji ya kunywa. Nikamwambia wacha huyo ndiye kuwekea ukunywa. Wakati aliwekewa kakunywa akatoka. Sasa mimi nikafikiria penye tu anachezanga ako tu hapo nje. Tunaendelea kuosha, tukimaliza kutoka hapo nje, nikapata brother yake ndiye amekaa hapo kwa mlango. Nikamuuliza na brother yako ako wapi? Kaniambia ndio hapa ngurau, umwangalie hapo kiimbo hapo ndani. Hapo kunachezwa mpira. Kaniambia ndio hapa ndani, umwangalie ni kama ako hapo. Nikamuuliza mko na yeye, akaniambia hapana. Kwenda kuangalia hata hakuna mtoto alikuwa. Ni wazee wanne tu walikuwa wamekaa hapo nje, hapo ndani. Wakaniambia hapa hata hakuna mtoto ameingia. Kujaribu kuuliza marafiki zake hapa, mimi hatujamuona, alikuwa anacheza tu hapa kama sisi na hatujui ameenda saa ngapi na hatujui ameenda aje. Ilikuwa kitu saa 11:50. John. Mpaka saa hizi hamjamuona. Naona mko na vijikaratasi hapo, ni I think ni picha zao. Si ndio? Bica mundu gwitwo Muthoni ngwiciria akitoero ni acioya. Aya kũrĩa igũrũ kũrĩa Kameme TV no nyende mũtũharũrũkĩrie mbica ĩyo kindly. Bica ya mundu gwitwo Steven Mugo na mama yake yuko hapa na baba yake yuko hapa. Huyo ni first born ama? Ni matwins. Huyo ni second twin. Kwa hivyo uliwazaa wakiwa wawili, ni twins eh? First twin ndio tulitoka naye huku na second twin ndiye amepotea. Lakini hawafanani pia. Hawafanani? Hapana, si identical. Okay. Ningependa hiyo picha kutoka kule Kameme TV iweze kuwekwa pale kwa screen ili tukaweze kuona. Na kama uko kule Githurai 45, angĩkorwo wĩ Githurai 45 na nĩwonete kahĩ kau gekuonanio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, no nyende mũtwarĩrie ũriboti the nearest police station, na kana mũnjarĩrie thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page, hau hena namba nyandĩkĩrai. Mwana ũcio ni mwana wa 5 years, na please kama kuna mtoto umepata wa 5 years anaitwa Steven Mugo, anajua kuongea? Anajua kuongea lakini si talkative sana. Kwanza saa hii najua mahali yako, hata akiuliza anaitwa nani ananyamaza. Anashtuka. Anashtukanga sana kama ajui mtu. Na huyu mwingine? Juu anastama kidogo, huyu mwingine anaongea. Lakini hata saa hii ukijaribu kumuuliza unaitwa nani, hata yeye ni kama amepatwa na huo uoga. Ukimuuliza unaitwa nani, unaona ni kama anataka kulia, asemi. Hata yeye ananyamaza na wako. Huyu ako playing PP1, huyu Evans first tu ni PP1, na mwingine mlireport police? Zote ni kama tumereport. Children's zote tumeangalia. Tukienda huko polisi huko children's tunaambiwa before mtoto aletwa hapa kwanza anapelekwa polisi. Kwa hivyo sasa saa hizi ningependa mkitoka hapa mrudi Githurai police station. Ile ingine iko karibu ni Kasarani na Kimbo. Na Kimbo. Hizo please leo juu 44 Kimbo na Kasarani ama hizo ziko tu hiyo area. Kwa maana ninajua huu mtoto atapatikana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo ningependa tu mama uweze kuongea na, hebu nione hizo picha. Mlikuwa na picha kidogo ama mlikuwa na hizi kubwa tu? Ni hizi tu. Kuna huyo kijana mmempatia huyo anaitwa Gitowero. Huyo ni mgani? Kuna kijana anaitwa Gitowero. Hatujapeana hiyo. Hii tumetoa kwa simu kwa sababu zile wamepigwa zile kidogo kidogo wako wawili wawili na ziko nyumbani. Ametuma. Kuna zenye nimeambiwa nitume, sijui kama zinaweza kuwa saa hii. Saa madam nimemtumia Huku wa huku Kameme. Ni kama ni wa huku. Huyu amevaa yellow. Oh, sawa sawa. Okay, hiyo itakuwa sawa. Sasa ningependa tu uongee na mwenye ameweza kupata mtoto na amepata mtoto anazurura na hangaika, mwambie wewe huo mtoto ni wako. Ongea tu ukiwa hapo. Nimekupatia nafasi uweze okay, uongee na mtu yeyote. Nimekupatia nafasi uweze kuongea saa hizi. Unasikika Kenya mzima, hata dunia mzima. Sijui kama unaelewa. Naelewa. Baba mtoto wewe unaelewa? Fanya hivyo. Naomba tu mwenye atapata huyo mtoto wangu, akimpata anaweza peana ripoti mahali popote, na huyo mtoto tukimpata tutashukuru sana. Juu tumezumbuka sana Githurai, tumepeana ripoti kwa chief, kwa children home, kila mahali tumetembea. Kwa hivyo akipata mtoto watuelezee ama wapige ripoti polisi. Akipata mtoto apeane ripoti yote, hata kama ni kwa polisi ama apige simu kwa hizo picha zenye tumepeana, ziko na namba zetu hapo chini. Alright. Na tutashukuru sana. Asante sana. Alafu tena huyo mtoto huyo mtoto mkimpata anastama kidogo. Alright. Anastama kidogo, kama ni Steven Mugo asemi Steven Mugo, anasema anaitwa Steve. Okay. Mugo. No problem. Sasa ninataka mtembelee hizo police station, kwa maana ripoti itafika kwa sasa hivi. Mbarikiwe sana, mtatokea kwa hiyo mlango. Na hiyo picha tutaisambaza huku Kameme TV na kwa mitandao. Mungu awabariki. Pia nyinyi awabariki sana. Amen, tumeshukuru. Haya. Tumeshukuru pia, mbarikiweni. Haya, hao ni wazazi wa Steven Mugo na walikuwa hapa ili waweze kumtafuta mtoto wao. Kama unatupata na umepata mtoto kama hao, kama huo, please uweze kutujulisha na ama upige ripoti kwa polisi. Aya, John Wanyia horajira kuna accident igire just past KU towards Roiro na ingine at TRM towards Nairobi kwa highway. Na ugatuika kwina jam kiasi. Accident imwe ni haria KU ukirora na Roiro na ino ĩngĩ yahanĩkĩra haria TRM ũrorete na Nairobi. Alright. Haya, ndĩrenda andũ acio angĩ magĩũke. Alex Jamii Pishori Rice nĩ ndakuona. Haya. Nĩ nderwo microphone ya andũ aya angĩ ĩna echo nyingĩ mũno, nĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karwĩgĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church kũrĩa Umoja 3, asanti, na ũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Mzizi wa Waru. Aya. Cũcũ wa Nyakairũ nĩ anjĩra mwanake ũcio twathiĩte kwa etagwo George Ngũgĩ kana wa Mong'a, kai wa Mong'arĩ nĩ wa Mũcorui kũrĩa warwarĩire. Ndarwarĩte Mũthoni, ndarwarire mũno. Na nĩ mĩaka ya tene tau ndakwĩra ũkuga atĩ rĩu atĩ nĩ gũkuonera Mũthoni hĩndĩ ĩyo nĩguo waciarĩtwo. Nĩguo akĩrĩ gũkiuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tene wake. 202 202 nĩguo twarĩ na kũu hĩndĩ ĩyo. Good morning. Ũyũ nĩ mũthuri wĩtagwo Muigai, nĩ officer wa kũrĩa Muthaiga Police Station. Rĩu rĩ, Grace Watu, angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ ndĩrenda ũnjarĩrie nĩ tondũ nĩ ũrethwo mũndũ ũgwĩtwo Grace Watu, na Grace Watu nake twamwethete oro haha Kameme-inĩ na akĩoneka. Please Grace Watu nĩ ũrethwo, no nyenda ũnjarĩrie kindly very fast. Aya, Reverend Njoroge Gwandaru, ndageithĩka mũno. People's Church Kagio, asanti sana. Andũ a kũrĩa Car Wash, kũrĩa Jamii Executive Mwea ũranjĩra me chonjo. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni, andũ acio angĩ rĩu nĩ ndeherwo nĩguo tũthiĩ na mbere. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ndaigua agĩtwo wa Macuĩrĩ, no etagwo ĩtũmwĩtaga atĩa, nĩ Chege, Chege ũrĩa twarĩ nake haha, na ngwĩciria nĩ tondũ wa ũrĩa andũ matakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno na ihenya mũno, tondũ twamĩambĩrĩirie twĩna haraka, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, andũ aingĩ matiahotire kũnyita ũhoro ũcio, na tũtiahotire rĩu nyũmba. Mũndũ ũgwĩtwo Chege nĩ egũtwĩra harĩa nyũmba ĩkinyĩte. Chege kũ? Cege kũ? Cege wa nyũmba. Twarĩkia na cũcũ ndehere cege wa nyũmba nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Alright, na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mwa participate no rĩu nĩ kũrĩ andũ marenda ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ cege nĩguo tũrĩkie nyũmba. Nyũmba nĩ tũmĩambĩte na ĩtigĩtie oro rĩu o mabati koguo nĩ njũĩ nĩ tũkwanĩria tũbangane. Alright, thank you. Cũcũ ndĩrenda ũbangwo oro hau. Mama Mkombozi we wĩ kũrĩa Kĩamunyi ndaigua we wĩ chonjo. Na sister ciaku wa Njirũ Hasani Suthani kũrĩa Rũngai na Ikuru wa Matha. Nĩ wa Matha? Wa Maitha Kĩmangũ kũrĩa Rũngai. Ngai aromũrathima. Bishop Ngaruiya Bishop Ngaruiya ũrĩa wa kũrĩa Ebul. Na ndonire acokete gũthiĩ live. Aya, na mwarĩ wa Mũngai kũrĩa Saudi Arabia ena parental blessings kũrĩa Naivasha Kayole Maryland. Bishop wena ordination ĩrĩa twĩtaga nayo. Oh. Yahunjia. Ũmũthĩ? Ĩni, Eburu. Kwĩna ordination kũrĩa Eburu ya Bishop Ngaruiya. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Kũu tũragwata mba tokorwo he kaũndũ tũrenda gũ confirm kaingĩrana nĩ tũgũka. All right. Cũcũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩu rĩ ndakena nĩ gũkuona. We wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Regina Wanjiru. Regina Wanjiru. Kuma kũ? Kuma Kamwangi Gatei. Kuma Gatei. Nĩ mũrathondekeirwo bara? Tũtithondekeirwo tiga hĩndĩ wa matangi arĩ na hau gĩthĩi-inĩ araita tũmahiga ũguo kũringa na rĩu kũringa ũguo no o hau tu. No rĩu Gatei githĩ ti njĩra ĩyo ya kũringa ũgĩthiĩ kũrĩa base. Mwĩna thĩna mũingĩ mũno. Mũno mũno. Na nĩguo mũrĩ arutĩri wĩra. Tũrĩ arutĩri na anga nĩ twa ndiũĩ kana nĩ gũthurana ũru. Ndiũĩ. Aya. Inyuĩ rĩ? Tuonire ũru na bara. Inyuĩ ndeto cianyu rĩ? Kanyambe ndige nacio. No ndũkĩhoe mũmbunge wanyu. Etagwo atĩa? Etagwo Kũrũria. Akĩmũrũrĩria hau. Angĩtĩkĩra atũrũrĩrie bara ĩyo ya base na ya Mwĩmuto na ĩno ya kwambataga thaa itĩ twakena. Kwanyu nĩ na kũu? Kũrũria rĩu ndakĩrĩ warami na kũrĩa ambatĩte na kĩrĩa. Hao nĩ harĩa Gakoe. Mheshimiwa Kũrũria ndũmĩrĩri nĩ wakinyĩrio nĩ atumia me haha. Kĩũraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Nake MCA wakwa etagwo atĩa tondũ nake nĩ agĩthurirwo? Ũcio nake nĩ wana kũrĩa Mĩiri Rũgongo. Etagwo Mose na no athurĩtwo rĩngĩ. Aya, Mose rorera andũ aya Gatei nĩ ĩyo ya gũthiĩ base bara ĩyo nĩ ĩthondekwo. Kana tiguo? Nĩguo. Rĩu kũu mũhandaga kĩ? Kũu gwitũ rĩu ta rĩu nĩ kahũa, ndũma, mananathi. Na mananathi marĩ o kuo. Nĩ kwa macani? Aca kwa macani nĩ na igũrũ. Nĩ na rũgongo. Na tũmĩici twa ndũma kwanyu nĩ tũkinyaga? Nĩ tũkinyaga ona nĩ kerĩga gũcehwo guoko nacio igĩtigatiga. No nĩ cikĩiyagwo ũguo ũguo. Atĩ gagĩcehwo ũguo? Harĩ watũmĩirwo guoko hau. Gũgĩtwarwo kũ? Rĩu gũtiagĩtũmirwo. No nĩ gũcehe wega biũ. Arĩ mũteme wega biũ. All right. Rĩu nakuo kũrĩa mwena wa Mangu rĩ? Rĩu nakuo ndaigua nĩ kũrogwo mararogwo. Nĩiguĩte ndeto icio? Ona nĩwe ndaiguire ũkĩra mũtumia ũrĩa warĩ ha Juma. Nĩ kũrogwo mararogwo. Tondũ magĩũkaga makagetha tarĩ kwao na raini. Magacoka mĩeũ ĩyo makamĩthũkangia. Ndaiguire nĩ harĩ ũrarutire rũrĩmĩ rũrakinya haha. Rũkaga kũiganĩra kanua. Nake ũngĩ ningĩ nake mbũri yake ĩkĩiywo. Agĩthiĩ kũroga mathiaga Kĩandutu. Athiĩ kũroga rĩ, rĩu kumbe mũici wa mbũri nũ nĩ mũriũ. Aitire rũta wiki ĩmwe agĩthira. Agĩkua hau hau. Rĩu rĩ niĩ ndikuona gacĩra kau tũragera andũ maragera tarĩ kega. Na ningĩ nao aici nao ningĩ matireka wega. Onao matireka wega ici. Nako gacĩra kau ningĩ ga gũkĩroga ningĩ ndirona ge kega. Ti kega kau kwanja nĩ koru. Ithe ndũkuona ti kega? Kau nĩ koru. Njiguaga na gũkũ gwa kamanda wa kĩoi rĩ, ũngĩingĩra mũgũnda kwene tiga rĩu kũiya ũgeteithie rĩ, ũikaraga wĩ o ũguo ũreteithia nginya mwene agoka. Ona nina kiumia. O ũguo ũikarĩte o ũguo na style ĩro ĩyo. Githĩ tiguo Chano? Andũ nĩ mekwenda mahe indo ciene gĩtĩo. Rĩu rĩ, reke tũtigane na ũhoro ũcio. Nũ ũrĩte? Nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ. Etagwo atĩa? Etagwo Daniel Kuria Gĩtaũ. Daniel Kuria Gĩtaũ. Gĩtaũ. Orire rĩ? Kuria okire Rũirũ gwetha wĩra. Kĩndũ 97. No kana ikaranga kuo rĩ, kĩndũ 207 rĩ, ũgĩtuĩka nĩaga na nĩaga. 207. Mũtumia wake oka kũrĩa akoragwo akiuga ndaramuona. Tũkĩmwetha tũkerwo nĩ andũ e maĩ mahiũ. Gwathio ndaroneka, gũgatuĩka he mũgũnda ahetwo nĩ baba Naikuru. Andũ magatwĩra nĩkuo athire gwaka. My brother wĩho ũraikaraga na kũu Nyahururu agathi kuo. Agakora gũtirĩ mũndũ na gũti gwake ona ti kũrĩme. Mũthuri wakwa agoka kinya gũkũ Nairobi arehe makorobia rĩ, aokĩra gũkũ akĩmwethaga magathiĩ kũu Rũirũ yothe makorũra na matirĩ handũ maramuona. Matirĩ handũ maramuona. Twamwetha rĩ, tũkĩnoga nĩguo kwagĩire, tiguo kwarĩ mbara ĩno ya kĩrĩa ya gĩthurano. Rĩu hau nĩho twambire gũtigĩra kũmwetha. Rĩu rĩ, na nĩkĩo mwĩ gũkũ kwa Njanjo. Nĩkĩo rĩu twĩ gũkũ. Mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa ũrĩa mũnini. Koguo aretha mama wao. Rĩu aretha mama wao, nĩwe ndĩrerĩte atuĩranie na ũhoro ũyũ nĩgetha njĩre ũrĩa tũgũka. Na nĩ atuĩranĩtie naguo nĩkĩo wĩ gũkũ. Nĩkĩo ndĩ gũkũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo, nĩ mũgũkĩte na mbica, ti gwĩciria mbica. Mbica ya mwanake ũcio witũ nĩ ciagĩte. Gũtirĩ, na njĩra nguhĩ gũtirĩ. Na njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, mbica andũ matiahũragwo tene mũno. Ũyũ nĩ wa gũciarwo rĩ? Ũyũ nĩ wa 95. 95 mati rĩu nĩ wamenya marakorire kwĩna rĩu makĩgimara kwĩna thimũ. Na mbica kũhũrwo ti ũndũ mũnene. Nĩ ndagĩka. Tene kũhũrwo mbica mũno nĩ warĩ ũndũ twabangaga mũno mũno, na mũndũ ũcio akoragwo ahana tarĩ Ngai ũcio mũhũri mbica. Mwamũcerithĩria agathiĩ na no nginya amũbange, abangaga andũ othe, agakwĩra wĩikare ũũ, agakwĩra wĩikare ũũ, na no nginya mũikare mwĩthambĩte na ciahũragwo Dithemba. Rĩu koguo mbica no yage gũkorwo ĩkuo. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mwĩhoko. Ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo brother yaku Daniel Kuria Gĩtaũ, harĩa angĩkorwo nĩ ahikanĩtie. Nĩ ahikanĩtie na arĩ na ciana ng'ima, ona mũirĩtu wake ũrĩa ũtuĩtwo Matha nĩ arĩkĩtie form 4. Rĩu twana tũrĩa atigire twĩrĩ tũnini rĩ, Tũikaraga kũ? Rĩu ona nĩ andũ agima. Maikaraga kũ? Nĩ mahikĩte, ũmwe nĩ ahikĩ, mũirĩtu nĩ ahikĩte nako kamwana gatikĩrĩ o kũu no nĩ gagĩthiaga gwetha wĩra ũguo Thĩka. O kũu kau gatei. Kũu gagathiĩ goka rĩngĩ Thĩka. Koguo mũtumia aikaraga o kũu gwake? Mũtumia ona rĩu arĩ o gwitũ. Kinya ndagĩka ĩno. Na mwaria nake gatanagĩũka kũrora? Ndĩramerire twaria na my brother na my sister rĩ, ngĩra mũtumia wake nĩ niĩ ngũthiĩ, na ndĩramũhũrĩra thimũ ira. Mũragayana? Na nĩ nyendaga andũ magaikara Mũndũ ũrĩa ndĩrenda tũke nake nĩ my sister ũrĩa nduĩte ũyũ. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, wĩarĩria Kuria wanyu. Wĩ hau. Nĩguo. My brother Kuria nĩ tũtũrĩte tũgũcarĩtie kuma rĩrĩa waimire mũciĩ ũgĩthiĩ Rũirũ, na ũgĩtuĩka ndũroneka rĩngĩ. Nĩ tũgwethete kũndũ guothe ona maĩ mahiũ kinya kũ, na tũtirĩ twakuona, na nĩ twĩriragĩria mũno mũno nĩ ũrĩa twatũranĩtie nawe rĩrĩa mami arĩ mũrwaru, ũrĩa watũtungataga. No tũngĩenda ũcoke na mũciĩ na nĩgetha tũkorwo hamwe. Nĩũĩ baba nĩ watigire makua na mami na tũgĩtigwo ithuiki. Na rĩu nĩ tũkũmicaga nĩ tondũ ciana citũ nĩ citũragia mama Kuria ngiuma nakũ, na nĩ tũngĩenda ũcoke na mũciĩ na nĩgetha ciana citũ ikũmenye na imenye nĩ cirĩ mama ũngĩ. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Kuria angĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende wĩyumĩrie, ciana rĩu ciaku nĩ cianenehire, wĩyumĩrie. Rĩu hĩndĩ ĩno okaga gwetha, rĩu agĩũkaga na gũkũ rĩ, nĩ atũmaga kanyamũ mũciĩ? Nĩ ainũkaga? Ona mũtumia no okaga kinya kũu Rũirũ hĩndĩ ĩyo. Magakĩonana? Tuge no kĩũndũ rĩngĩ gĩakĩhanĩkire, na rĩu Kuria harĩa ũngĩkorwo rĩ, no nyende wĩyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa Gatei. Ĩĩ. Kũu kwa kũu base. Ũngeithanĩrie kũu guothe. Na ngwĩhoka thirikari nĩ ĩrakĩigua meke atĩa mũgĩthondekerwo hau tondũ hau matũthondekere nĩgetha tũkahota gũka thoko ka Mwangi tondũ nĩkuo tũkĩgĩraga indo ciothe. Thengiũ maitũ. Ũngeithanĩrie. Nĩngũkũgeithanĩria. No rĩu ĩno main nĩ ĩ hakuhĩ kũrĩka. Main itũ ona ĩkinyĩte ĩyo nyamba tu nĩ ĩkinyĩte o haha kĩrĩa Nyamathũmbĩ. No rĩu kuma Thĩka nginya haha rĩu ĩ sawa. Ĩtigĩtio hanini. Aya, thank you. Mũthiĩ ũkĩngeithanĩria. Aya. Tũkũgeithania na inyuĩ mũgĩtigwo na wega. Na tũkiuge Ngai amwĩke wega na amũrathime. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ndĩrenda mume. Aya. Mũthoni reke andũ acio moime. Rĩu kamũici gacehwo guoko rĩ nĩ kahonire? Nĩ kahonire, nĩ gathiaga gũtua mĩguna. Kũiya kana? Aca. Nĩ kahonokire? Aya. All right. No igua aroiga tarĩ kaũndũ kega mũno mwana ũcio nĩ acehirwo guoko. No ndũngĩnyitwo nĩ andũ atĩ gũtuĩke atĩ we ũraiya mĩeũ yao ũcoke wongithio kĩrĩru. Nĩ ũkũrengwo guoko. Mũthoni na kũu gũthũkĩte mũno. Kũrogwo andũ mararogwo. Ũkarogwo rĩu either ũmwe ararogire rĩu ararikĩirio roho wa suicide arahaica mũtĩ igũrũ mũthoni ararũga. Akuo ũcio ũngĩ rũrĩmĩ he rũrarega kũiganĩra kanua. Ndirona he hega. Alright, nĩ tũthiĩte oro wega na njetereire mũndũ ũgwĩtwo Chege oke nĩguo Chege rĩ no nyende tũnyitĩrĩre kanda ĩno nĩ tondũ nĩ twamagũrĩire kĩea na Saturday tũtiarĩ na time na ndĩrenda tu Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome, tunawaambia wako play safe, the perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kuwaumiza, they won't follow them here. Ha, sisi tuna furaha kwanza kabisa, Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko tume mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatua Tatu. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku Maitũ nĩ mũmbi. Mugithi wa Kameme TV. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Haha nĩho twĩkĩraga twaraba twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Rwĩmbo tũgakũnengeria ũrĩa wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangeci mwana nĩekũmoca. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Wĩkũ wĩkũ. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Kariz na request yaku tũthakae ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima Muthenya ũmũthĩ ndĩ Marumaneti gũkũ Nyahururu na ndĩ haha na Lotto Foundation. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa Lotto gũka gũtũcerera na kuona ũrĩa twĩkaga thĩiniĩ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Lotto gũka kwao matũkĩire na mĩtĩ ya matunda nĩ tũramĩona haha, tũracokia ngatho mũno. Tũkiuge atĩa? Nĩ tũhande mĩtĩ tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tũmenyerere mĩtitũ witũ tondũ Lotto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ti kũmũhe wĩra atĩ tũmũrĩhe. Aca. No wa itũra rĩu. Ona kanyũmba kau kangĩ nowe warũgamagĩrĩra kau karagĩire ngahĩha. No tũrambĩrĩria gaka kangĩ foundation na tũrakĩamba na mahiga na tũrakĩambatia. Rĩu tũtigĩtie mabati na mĩcumarĩ na mĩrango. Rĩu ũrĩ o hau rĩ, mũndũ nĩ aragĩria arũme wenzake ona andũ a wendi mwega na to arũme ona atumia metha mũno na atumia. Nĩguo. Rĩu rĩ, ndiahotire tondũ twarĩ na ndagĩka oro nini mũno ndiahotire tũtiahotire. Kĩrĩa kĩonekire nĩ twahotire kĩonekire kĩndũ ciringi ngiri 50. Nĩ twahotire gũ utilize tondũ mũthingi nĩ twakĩte na tũkambatia tũkamĩamba. Tũngĩona mabati no tũhote gũkũrĩkĩria kanyũmba. Nĩguo. Na rĩu ũikarage kũu. Rĩu kwanyu. Kana rĩu gwaku. Nĩguo. Na rĩu twagĩthiathianga oro ũguo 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 maũndũ nĩ kwĩrehe merehaga. Nĩguo nĩ mokaga. Rĩu rĩ mũndũ wothe ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa tondũ rĩu we nĩ ũrabatara rĩu mabati kanyũmba kau karĩke na mĩcumarĩ. Ingĩhoya tu mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria rĩ, ũndũ ũrĩa angĩhota kũndeithĩrĩria naguo hau hakinyĩte, andeithĩrĩria akorwo nĩ mĩcumarĩ mabati nĩ ũrona nĩmo matigaru. Mũndũ wa tha njega na ũrĩa Ngai angĩmũhutia tu one no andeithĩrĩrie hau rĩ, ingĩhoya tu andeithĩrĩrie. O ũrĩa angĩhota, kĩrĩa Ngai angĩmũhe. Na nĩwona ũrĩa wagĩrĩte. Nĩ Ngai nĩ mwega. Alright, rĩu we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩu ndĩrenda we ũmwĩkĩrĩre either ibati rĩaku kana mũcumarĩ kĩrĩa ũkuona thĩinĩ wa 0710 67 76 76 0710 76 no 0710 67 76 76 kendore 0710 67 76 76 0710 67 76 76 ngũmĩcokera o rĩngĩ angĩkorwo Ngai nĩ egũkũhutia ngwĩraga tũtirakĩrwo tondũ we wĩna nyũmba no nĩ sign ya wĩtĩkio atĩ we nĩ wahanda ũndũ kĩndũ nyũmba kĩrĩa we ũkũhanda Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũru. 0710 67 76 76 0710 67 76 76. Rĩu wĩna matanya marĩkũ? Ma mũtũrĩre mwega. Ĩĩ. Rĩu nĩ kaũndũ ta karĩkũ ũreciria ũguo rĩu? Nĩ mũndũ akirĩte ũguo nĩonaga rĩu kũringana na rĩu wĩna matanya marĩkũ? Ũrĩa Ngai egwĩka nĩguo ngũ. Ĩĩ nĩ mũndũ nĩ akoragwo na rĩrirĩria rĩa ngoro yake. Ĩĩ. Wĩna itanya rĩrĩkũ? Rĩu ndakinya mũciĩ rĩ, nĩ wamenya nĩguo rĩu ndĩrona rĩu mũciĩ ũhana ũũ, na rĩu no nyanjĩrĩrie gwĩka ũũ. Rĩu ndirĩ ndĩrakinya rĩu. Rĩu ndoiga rĩu wĩna matanya marĩkũ rĩu tondũ rĩu ta nyũmba nĩ tũgũkũrĩkĩria rĩ. Ĩĩ. Wĩna matanya ma mũthemba ũrĩkũ na ũrĩkũ? Ũrĩa ingĩona wĩra, nyanjĩrĩrie wĩra mwega. O wĩra Good. ũrĩa ingĩanjĩrĩria hũrane naguo. Rĩu ngĩmenyaga ndĩ na ona ngĩruta wĩra ndĩrainũka hakwa. Ũguo nĩ ngũkorwo na kĩo gĩa kũmenya ũrĩa ndĩreka. Ĩĩ. Rĩrĩa ndacokire ndonania mbica yaku hĩndĩ ũrĩa wenjetwo wega rĩ. Niĩ reke ngĩkwĩre rĩu arĩ a ithe witũ no message. Atĩ mũndũ ũcio nĩ mali safi. Ona ndũngarigũ ũcio nawe nĩ wamũkĩrire message cia mũthemba ũcio. Rĩu ngĩkĩmera mambe matigane nawe thaa ici wambe wĩbange oro hanini. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Ndakwĩra rĩu wĩ thoko ũru mũno. Ĩĩ Ngai rĩu agũcoketie thoko na njĩra nene mũno. Wĩna mĩaka igana Chege? 53. 53. No na ndĩrakwĩra kwanja awe ũkĩrĩ mwanake. Wĩ mwanake biũ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Ĩĩ. Na nĩ wanyua kiumbuthũki wĩna kũrĩa? Ĩĩ rĩmwe maũndũ moka nĩ ndĩrekoraga. Ũgakĩnyua kiumbuthũki. Ĩkĩanũki? Aca, aca. Okay. Aca. Sawa sawa. No rĩu kũringana na ũrĩa ũhana rĩu niĩ ndĩrona to. Ndĩ sawa ti kĩndũ nyendete ũguo. Aca. Rĩu koguo we wĩ chonjo. Ndĩ sawa biũ. Ĩĩ. Na nĩ ũgũcokereria na rĩu nĩ ũgũcokereria na hinya mũingĩ mũno. Rĩu na ndagĩtarĩ wĩtagwo Ruth wa Smile, Baraka Smiles rĩ, auga igego rĩu nĩ ekũmũthondekithia. Ti njarũmi? Ĩĩ nĩ igego rĩatũkire. Ĩĩ. Rĩu Baraka Smiles, Ruth wa Baraka Smiles waiga we mũndũ ũyũ nĩ ũkũmũhagĩka igego na rĩcoke rĩu ningĩ mau mangĩ mekwo buffing mahenie kũhenia. Ĩĩ. Thoko ndĩgũgĩthũka mũno. Rĩu thoko ndĩgũthũka ĩharagane na njĩra nene mũno. Rĩu rĩ oguo ũnjĩrire kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Tondũ wanjĩrire ona ndũngĩgĩthũra o mũndũ ũrakĩrehera gacai, ũragĩkũrehera gacai. Ti ũru. Kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega. Ĩĩ niĩ onake aroiga arenda mali safi. Nĩ harĩ na mwĩhoko ndũkanakue ngoro agĩkorwo nĩ mani Chege. Kaĩ maroiga atĩa rĩu ningĩ kũu? Nĩ mokire harĩa Facebook-inĩ. Anyway, we ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, Chege ũmũrathime na ibati rĩaku. Tũrĩkie tũkĩaria wiki ĩno ĩngĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ Chege e gwake. Githĩ tiguo? 0710 67 76 76. 0710 67 76 76. Chege, niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ megũgũikĩria kanyamũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai nĩ ekũmarathima. Na nĩ tũkũrĩkia mwaka ũcio. Ĩĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Ĩĩ. No nĩ harĩ no nĩ njiguaga nĩ warĩ na twana tũngĩ rĩu ngwĩciria mĩaka ĩyo. Rĩu rĩ nĩ njũĩ no anene nĩ megũgwa rĩu ndĩrakwĩra rĩu warũngana nĩ megũgwetha rĩu ciana. Nĩ gwathire ũguo. Ĩĩ kũu nĩ gwathire ũguo. No nĩ harĩ na kana gaku thakame yaku. Nĩ harĩ kairĩtu. Getagwo atĩa? Helen Nyambura. Helen Nyambura nĩ kagũciarwo rĩ? 2007. 2007 ũcio nĩ mũndũ mũnene rĩu. 2007 nĩ mĩaka igana chano itũ. Tondũ kinya 2017 nĩ 10. Nĩ kĩndũ 15 years or 15 16 years. Ĩĩ. Rĩu njamba kwĩra gwekuaga na matanya githĩ ndũkuona Ngai nĩ arũkũrũmĩirie mwĩhoko. Nĩma. Ĩĩ. Nĩma. Etagwo atĩa? Etagwo? Helen Nyambura. Helen Nyambura. No wende kuonana nake ũgeithie kana kau gaku? No nyende. Niĩ ndirakwĩra tondũ nĩ njũĩ harĩa ũtarenda nĩ mwena nĩ rĩu nĩ mwena ũcio ũngĩ. Ĩĩ nyina-inĩ rĩu ndĩroria kana. Ũngĩenda kamũkwa wendete nginya kau kangĩ. Ĩĩ. Ũguo o ũrĩa kũngĩthiĩ. Koguo ona mangiuga nĩ megũcoka nĩ very. Ndibangĩte ũguo. Aca ũcio ndũrĩ ngoro. Ĩĩ na ngoro ĩrĩa yakĩrĩa gwĩka atĩa? Na tũtiũĩ kĩrĩa gwacokire gũgĩthiĩ na tũtingĩkwenda gũkũringĩrĩria maũndũ. Anyway, na njĩra nguhĩ tũrenda gũteithĩrĩria mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Chege ĩkĩria kĩndũ gĩaku mũcumarĩ waku thĩinĩ wa 0710 67 76 76 0710 67 76 76. Chege. Ĩĩ. Niĩ tondũ nĩ wĩrathagĩra maũndũ rĩ, ndĩrenda woe guoko na igũrũ uge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩngĩũka ndaratha ngakorwo ndĩ na nyũmba yakwa ĩndĩ guoko na igũrũ ũrĩa ũrathaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩngĩũka Jehova, nĩ ndĩretĩkia na ma atĩ ngakorwo ndĩ na nyũmba yakwa, ngĩikara na mũikarĩre ũngĩ ti ũyũ. Ĩni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ĩyo kĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩrenda ume. Ĩĩ. Na nĩ ũkũhe mwĩhoko andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩni. Thank you. Ĩĩ. Rĩu rĩ, thank you. Na Ngai akũrathime. Nĩ ngũka na hau ũguo. 0710 67 76 76. 0710 67 76 76. Rĩu harĩa wambũrirwo njũgũma nĩ hahonire? Eh? All right. Nĩ rekei ndĩmwĩre ithuĩ timu ya Njanjo. Timu ya Njanjo rĩrĩa wothe wona ndandĩka team Njanjo nĩwe nginya we ũratũthikĩrĩria me gũkũ nĩ tũrutaga wĩra mwega. Tau just imagine mũtumia ũcio nyina wa mũthuri ũyũ wa kana wa mwanake ũyũ, ndĩkĩmwĩta mwanake tondũ gwatuĩka nĩ acoka thoko, okĩte haha arĩ she was a cancer survivor, na mũtumia ũcio nĩ arĩ na wendo wa okĩte gwetha mũriũ, na mũtumia ũcio kĩngaĩra kĩnjĩra atĩ harĩa akomborete kanyũmba na arĩ na thirĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmũgiaga nĩ kĩoro tondũ mburoti ĩyo atĩ ndĩakĩrĩ na kĩoro, no nĩ twagĩbangire tũgĩkĩmũrĩhĩra mburoti handũ, na tũgĩcoka rĩu tũkĩmũgũrĩra mũgũnda. Rĩu kanyũmba kau tũrenda rĩu gũkarĩkĩrĩria. All right. Mũthoni aratheka tondũ no comment aracirorera oro hau. Gĩtwaro rĩu kĩndehere andũ acio angĩ. All right. Nĩ tũgĩthiĩte oro wega na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa mũndũ ũyũ. He mũndũ ũranjũria mũthee ũcio ena mũndũ ũyũ nũ? Why? Ndũnanyandĩkĩra rĩtwa no wanjũria mũthee ũcio ena mũndũ. At the moment ndarĩ, e free. E free. Aya. We harĩa ũrĩ niĩ no nyende gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩ nĩ harĩa na mwĩhoko rũciũ. All right. Mũthoni andũ nĩ mokĩte. All right. Rĩu mũndũ gwĩtwo Njenga arenda rĩu atĩ ngeithie andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtwo kĩ Mwea na Rice City nĩkuo arathiĩ gũtwara mũndũ ũgwĩtwo ũratwara ũ? Aratwara Samido. MC gũkorwo gĩtoero kũrĩa Mwea Rice City nĩ gũgũkorwo kwĩna ndumo nene mũno, gĩtoero gũkorwo kuo na kũratuĩka ona mũthoni onake ahota gũkorwo ekuo. O mũthoni anjĩra ndegũthiĩ icio, ete egũthiĩ kesha. All right. Na gĩtoero MC no egũkorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karibaribio. Ndiũĩ kana nĩ ũhiki kana nĩ ũthoni. Andũ a Karibaribio mũgeithĩke inyuothe, mbarĩ ya Morethi nĩ mũndũ twetaga Njoroge no ndamwĩtaga Gĩcore. Twathomaga nake. Mũndũ gwĩtwo Caroline Demetrio nake no wa kũrĩa kũndũ kũu no kwao no kũu no wa kwa mbarĩ ya Morethi. Mũheshi rĩu thutha takarĩkia ũguo weka. Good girl. Rĩu rĩ mũkĩrĩ andũ ega nĩ mwakora. Thank you. Rĩu rĩ na twario nawe haha. Rĩu no nyende ũndirikanie rĩtwa. Ana Njeri. Ana Njeri. Mũtumia arauga nĩ aramĩci mũthuri wake atĩ atigwo ta mũthuri hau. Nĩ mũtumia wa kanda ĩno? Tũkĩingĩra harĩa ũguo. Ekĩrũgame thutha wake. Maũndũ nĩ ma Ngai. Maitũ, mũthuri ũyũ rĩ kana mwanake ũyũ nĩ waũ? Nĩ wakwa. Nĩ waku gwĩciarĩra nĩ waku akaigana? Wa gatatũ. Nake ũcio ũrũgamĩte kĩũmbe kĩ hau thutha rĩ nĩ kĩaũ? Nũ? Mũirĩtu wakwa na nĩ mũtumia wake. All right. Iga atĩ ndangĩtigwo thutha nĩ ekwenda atĩ aikare agĩikaragia mũthee haha. Gĩtoero nĩguo gũthiaga. Ti guothe gũthũkaga gĩtoero. Kũrĩ matigari. Rĩu rĩ, Anna Njeri, nĩ twarĩ nawe oro haha. Na ũkĩnjĩra umĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Njoro. Njoro. Njoro anjĩrie handũ hetagwo atĩa? O hau Posta. Posta. Okay. Rĩu rĩ, Njoro mbembe cianyu ikinyĩte kũ? Rĩu itirĩ irona mbura wega. No cia mbere nĩ igĩkuĩte. Nĩ ikuĩte. Icio ingĩ nĩcio iroka gũthuka. Cia andũ a Moro kũrĩa mũcori cia njĩra nĩ gũthuka irathuka kũu kwĩ heho mũno. Mũcori. Kĩmera no mũkũrĩa. Nĩ mũhandaga tũboco kũu kwanyu? Koguo icio nĩ mwambĩte gwĩkĩra nda. Na waru. Mũtikĩrĩ oru mũno. Koguo Ngai nĩ amũrorete na ritho rĩa tha kĩmera gĩkĩ. Wega biũ. Rĩu rĩ nĩ wokire haha ũkĩnjĩra he andũ wethaga. Wethaga mami witũ. Mami wanyu. Mami wanyu etagwo atĩa? Wanjikũ. Wanjikũ. Wanjikũ Wanjikũ wao. Ithe ũranjũria ũhoro. Ithe wa mbarĩ ya Mũthoga wa Mũthoga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũranirwo na mami wanyu atĩa? Rĩrĩa tũkĩũranwo ndarĩ mũnini ngĩrwo nĩ cũcũ. Koguo cũcũ ũkĩgweta cũcũ. Cũcũ nĩ ũrĩa ũciarĩte baba. Baba wanyu. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩamenyire ũrĩa tuoranirwo no rĩu no rĩu iria ndakĩragwo. Mami wanyu nĩ athire. Mahĩtania na baba wanyu. Koguo nayo nĩ mĩaka igana? Koguo nĩ mĩaka igana? Gatene hĩndĩ ĩyo akĩrĩ athũngũ marĩ kuo na niĩ ndatigirwo ngĩkuruma. Atĩrĩrĩ, koguo ndeto ĩno ya kũhĩtania mũthuri na mũtumia ti atĩ ĩrarehirwo nĩ thimũ? Aca, nĩ ya tene. Nĩ ya tene. Right. Na rĩu magĩkĩhĩtania? Mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Mamu wanyu nĩ harĩ kana athire nako? Hĩndĩ ĩyo ya mbere ndathiĩte na kana. No nĩ egũcoka acoke. Harĩa ndakuĩrire mwaka ũcio wa kura cia mbere. Kura cia mbere gwatuĩkire 1969. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire. Agĩũka na twana twĩrĩ. Agĩũka na Waceke na Mũthoga. Rĩu oka rĩ. Hau he handũ ndora. Nĩ amba ora rĩa mbere acoka. Ora rĩa mbere ndĩ mũnini. Wĩ mũnini na we nĩwe mũkũrũ. Agĩcoka. Agĩcoka rĩ. Agĩgĩa twana. Agĩũka na twana. Aruta kũ? Rĩu kũrĩa oimire okire nĩokire na twana. Agĩkĩrehera baba wanyu. Rĩu agĩũka rĩ. Koguo maũndũ maya ti atĩ nĩ hĩndĩ manjia. Rĩu tũgatinda tũkĩmaka. Agĩũka rĩ. Rĩu cũcũ nĩ akĩnjĩrire ũyũ nĩwe mami wanyu na mwarĩ wa. Ũyũ nĩwe mami wanyu. Na amwĩtaga mwarĩ wa Mabĩrũ. Rĩu ndamũria ũcio gũkĩte akanjĩra ũcio gũkĩte etagwo Mũthoga nĩ guka wanyu no nĩ ithe ũmwe nĩ a nyina ũmwe na Mabĩrũ. Rĩu mami agĩũka nĩ agĩikarire nĩ mathire. Ũrenda njokere ũrĩa ndacokerete? Gweta kaũndũ kanini. Nĩ macokeire igoti-inĩ. Rĩu niĩ gĩtũgũthiĩ na cũcũ tumĩte Bandi Forest. Itua rĩgĩtuo we mũgũthiĩ na cũcũ tondũ nĩwe twagĩikaraga nake. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmũkora kũu. Rĩu nĩguo ndĩrerwo nĩ mami. Rĩu tũgĩcoka rĩu ngĩcoka ngĩkĩrutwo nja. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramenya tondũ nĩ ndĩramenya twathiĩ igoti-inĩ tondũ mami nĩ okĩte. Ngĩcoka ngĩkĩrutwo nja mohoro ũgĩtuo. We ũtigwo na cũcũ wanyu? Tũkĩinũka na cũcũ. Na magĩtigwo magĩgĩthondeka mathondeka magĩthiĩ Eldoret kũndũ Ngoromaiti kũrĩa baba arutaga wĩra. Na mũtumia wake ũcio ũngĩ mũnini. Na ithuĩ tũkĩinũka na cũcũ Singarũ. Rĩu tũikarangĩte nĩguo mami acokire agĩũka. Akĩhoya cũcũ niĩ. Thiĩ ngatigagwo na twana. Rĩu hau nĩho twaikarangire ũguo o mwaka ũcio wa gĩthurano. Okay. Rĩu rĩ mamu wanyu koguo atua gũthiĩ rĩu agĩthire rĩu nĩ akĩrĩ ciana agĩthire nacio kĩrĩa tondũ kĩndũ wa bata mũno ndĩrenda kũmenya athire na mwana wĩtagwo rĩa mbere kana rĩrĩa rĩu rĩa gũthiĩ biũ rĩrĩ rĩa gũthiĩ biũ rĩ athire na mwana wĩtagwo Mũthoga na Waceke no nĩ gũcoka acokire gũka akĩmoya Ona hatirĩ ĩĩ no wega ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ koguo he andũ arĩa ũtoĩ gatagatĩ-inĩ nĩ mamu wanyu Mũthoga ndũrĩ wamuona na Waceke hau nĩho ngwendaga kũmenya. Rĩu rĩ mamu wanyu rĩ etagwo twaiga etagwo Wanjikũ wa Mũthoga. No mũno cũcũ amwĩtaga mwarĩ wa Mabĩrũ. Mabĩrũ. Ĩĩ. Koguo andũ aya tũngĩ acio rĩu tũngĩona aya mbarĩ ĩno ya Mabĩrũ na Mũthoga no tũhote kũmenya andũ aya kũrĩa marĩ. Alright. Rĩu ngwenda wĩke ũguo ĩ nĩ ngwendaga he gũtũmĩte ngwĩte tondũ he information ngwendaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ Mũthoga na Waceke. Acio nĩ anyina mũrĩ anyina ũmwe nao. Ĩĩ. Hau nĩho ngwendaga mũno. Rĩu ngwĩka ũguo ĩ Mũthoni ĩka ũguo ĩ rĩu nĩ ũkũnyumĩra na maitũ mũtikanoge ndeto na tũgatindĩkana nayo nginya rĩrĩa tũkarĩkania kĩ tũkarĩkania nayo na no nyende ũrĩa ũro hau warĩrie Mũthoga na warĩrie Waceke ũmere we mwaciarĩirwo nao o tu ndĩrenda ũmũthĩ warie nao ĩĩ aciarĩ tu tigana na acio angĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ warĩtie na acio angĩ ĩĩ ũmere we wĩtagwo Njeri ũguo mũtamere. Njĩtagwo Njeri wa Wanjikũ na Karanja na mami witũ nĩ arĩ na Waceke na mũirĩtu ũrĩa wĩho na Mũthoga. Niĩ ndĩ mwarĩ wa nyũkwa wanyu no mwandigire mũgĩthiĩ na mami mwena wa mũkĩndiga mwena wa Eldoret kũrĩa njĩra ya Resource twĩna cũcũ. Niĩ ndĩ wanyu ndĩ wa mami nĩ niĩ mũkũrũ. Njĩtagwo Hana Njeri wa Karanja na Wanjikũ. Nĩngũmũria harĩa mũrĩ no nyende tuonane na inyuĩ mũmenye nĩ mũrĩ sister na niĩ menye nĩ ndĩ na brother na sister. All right. Thank you. Rĩu koguo we ndũrĩ wakorwo wĩna brother rĩu ya kuma kwĩ mamu wanyu kana sister. Mũndũ ũgwĩtwo Nonga rĩ ona woka rĩ ndũkiume na mwarĩ wa Mabĩrũ. Ĩhĩ rĩu we ĩhĩ mwarĩ wa Mabĩrũ. Niĩ rĩu mũkuma rĩu rĩu githĩ ndwagĩkena? Ĩĩ ndakena. Ũyũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũgĩũka ũgĩikaria mũthee. Ndakena. Haya. All right, thank you. Na Cege arĩ o hau? Cege no nyende tondũ akĩrĩ o harĩa na haha thutha twetha tũmũrĩkĩrie ũhoro ũcio tũthiĩ wĩra ũngĩ. Chege namba ya rĩu ĩyo gwĩkĩra mbeca ciake nĩ 0710 67 76 76 0710 67 76 76 Chege akorwo na gĩikaro gĩake tũrĩkie ũhoro ũcio 0710 67 76 76 na Ngai akũrathime. All right, na cheza sita urahura star 675 hash star 675 hash wekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũrĩa ũgũcithombocania harĩ ha account number nĩho rĩu ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka rĩu ũcoke harĩ ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 10 bob nginya ciringi 1000 kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5000 hau hau. Ĩĩ all right. Njetereire mũndũ ũgwĩtwo ngurubu ĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ tũ Ngai nĩ egũtũrathima angĩkorwo we mamu wanyu etagwo Njeri I mean no Wanjikũ wa Mabĩrũ na we wetagwo kana wĩtagwo Mũthoga na Waceke your sister haha nĩwe warĩ sister wanyu ũrĩa mũkũrũ. All right. Ndabarũ nĩ ndakuona ũranjĩra Biston Njoro mwĩchonjo. Haya na wanjĩra kwĩna thayũ hau nĩ hega. Njetereire ngurubu ĩngĩ haha. Aha. Na nĩ harĩ na kana koima haha na getagwo Stephen Mugo. Tiguo? Ha? Mugo. Tiguo? Kana kau getagwo Stephen Mugo nĩ 5 years old na karorire Githurai 45. Angĩkorwo nĩ muonete kana mĩena ĩyo either Kasarani kũrĩa Githurai Kimbo mĩena ĩyo 44 kana kau nĩko ndĩretha. Nyina moima haha. Geni. Mzuri sana. Rĩu rĩ, karibuni sana na nĩ haingĩra mũthuri mũrata o kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gakoe. Ũmũthĩ nĩ twakorwo na andũ erĩ a Gatũndũ North. Alright. Mũrũ ũgwĩtwo Maina K Bushiri, mũrũ ũgwĩtwo Sagana Electronics, kanda ĩno nĩ tũmĩrĩkĩrie, nĩ tũmĩhe mwĩhoko Kũng'ũ Smart ZPMCA. Maina wa Limuru, hĩ Maina wa Limuru tũkĩrĩ na kanda ĩ haha tũrenda kũrĩkĩria kabanyo kayo. Ĩni na Maina wa kĩ wa Roast House, Maina wa Roast House tũrĩkĩrie ikanda ĩno kanyũmba kau tũrĩkie ũhoro ũcio. Namba nĩ 0710 67 76 76 tũrĩkie ũhoro ũcio 0710 67 76 76. Rĩu rĩ, mũthuri wa kũrĩa Gakoe wĩtagwo ũ? Samuel Wainaina Wanjiri. Samuel Wainaina Wanjiri. Wainaina Njiri. Ĩĩ. Wĩnawe mũthuri wĩ mwega? Wĩtagwo? Njĩtagwo Francis Njoroge wa Kimani. Francis Njoroge wa Kimani. Ũyũ nĩ warĩ we? Ũyũ nĩ awa. All right. Awa ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Na kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge you are very smart. Thank you. Ngobia ĩno mũthoni matiũĩ ũhoro wayo ĩtagwo Godfather na Gĩkũyũ ĩgetwo Ngai Baba. Methambagio na maguta ma ndege marĩa metagwo Jeta A1. Ĩyo ndĩrĩ itherũ. Ndĩrĩ itherũ. Na karibu sana. Thank you. Rĩu rĩ, githĩ ndũkĩĩ haitũ no harĩa Gatukũyũ hau ũguo, rĩu mwambaga kũgera hau ũguo mũkĩambata ũguo. Kũgera hau. Gakoyũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru no heho. Kĩmera kĩrahanaga atĩa? Kũu kwanja mũhandaga kĩ? No mbembe mũtihandaga. Kũu tũhandaga thara, mbembe nĩ tũhandaga nyinyi, no macani nĩmo maingĩ. Macani all right. Koguo mbembe mũcionaga ciumĩte na gũkũ kĩanda? Nyingĩ tuonaga ciumĩte kĩanda. Rĩu tũkoretwo tũkĩaria nawe ũhoro wa andũ metagwo mbarĩ ya Mũthoga ya Mabĩrũ. Nĩ ũyũ ũhoro wao. Ta ndarĩria nĩ acio. Athuri acio marĩ a mũthuri wetagwo Kũng'ũ wa Magana. Kũng'ũ wa Magana. Nĩ makĩrĩ na mĩciĩ na atumia. Rĩu Mabĩru nĩ wa Mwaũrana nĩwe Kũng'ũ. Mũthoga nĩ wa Mwaũrana nĩwe Kũng'ũ. Magĩrĩ nĩ mũtumia wa Mabĩru. Magĩrĩ. Tondũ ona rĩu mũrũ wa baba ũrĩa ũratigarĩte akue last year June. Last year wĩtagwo Ndũng'ũ wa ona tũmũĩ Ndũng'ũ wa Magĩrĩ. Na rĩu rĩ nĩ kũigua twaiguire. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Acio nĩ a baba mũkũrũ. Na rĩu he mũtumia wĩtagwo Njeri. Na akerwo Njeri rĩ nyina etagwo Wanjikũ. Na Wanjikũ ananagia atĩrĩrĩ wa Mũthoga kana mwarĩ wa Mabĩrũ. Nduka nĩ ũranyita? Na rĩu nĩwaigua nĩ twagweta Mabĩrũ. Mabĩrũ rĩ nowe Mũthoga? Nĩ mũrũ wa nyina. Oho. Mũthoga? Mũthoga nĩ a nyina ũmwe na Mabĩrũ. Koguo ya rĩu koguo ya gũkorwo Wanjikũ nĩwe aciarĩtwo nĩ Mabĩrũ. All right. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ rĩ nĩ akĩhikire na gũkũ Eldoret. Na makĩhika akĩhika rĩ nĩ magĩthire ĩndĩ gĩgũcokia thutha hanini no nĩ karũgano onayo ũkĩiguĩte ũkĩũĩ. Magĩkĩhĩtania na mũthuri wake. Mahĩtania na mũthuri wake rĩ tondũ kũhĩtania andũ nĩ makĩhĩtanagia. Matũrĩte ũguo. Rĩu nĩ aciarĩte kairĩtu getagwo Njeri. Na nĩ arĩ na mwanake wĩtagwo Mũthoga. Na kairĩtu getagwo Waceke. Koguo ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ rĩ agĩciara Mũthoga rĩ atuĩte ithe. Nena Waceke. Waceke wanarigua kũu? Reke njuge athuri acio rĩ ndirĩiguĩte No rĩu andũ acio rĩu Mũthoga na Mabĩru na mũndũ ũgwĩtwo Magĩrĩ nĩ aitũ. Nĩ mbarĩ cianyu? Nĩ mbarĩ citũ. Rĩu acio ngũmeta baba mũkũrũ. Baba mũkũrũ. Nake ũyũ ekũmeta guka. Aha. Hau nĩ hega. Rĩu rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Njeri rĩ, Njeri agĩtigirwo kũrĩa, agĩtigwo na ithe. Nake nyina wa Njikũ rĩ agĩgĩkũra. Agĩkũra na mwanake wetagwo Mũthoga na Waceke. No rĩu Njeri ndaramenya atĩrĩrĩ, tondũ nyina ora rĩ, nĩ acokire agĩcoka ciana ici agĩrĩire na kũu, agĩcoka agĩũka nacio. Rĩu Waceke ĩno rĩ, yaya gũkorwo rĩngĩ ona ti rĩu ya gũkũ kwa Mũthoga, rĩngĩ nĩ kũrĩa rĩngĩ ahikĩte. No rĩu Mũthoga ĩno nĩ very key. Tondũ Mũthoga rĩu tũrakĩona Mũthoga ngwĩci rĩu nĩwe ithe wa Wanjikũ. Rĩu rĩ, Mũthoga niĩ nĩ baba mũkũrũ, Mabĩru nĩ baba mũkũrũ. O ũndũ ũmwe ũyũ rĩ, rĩu nawe nĩ guka ke na nĩ agwitũ. Rĩu rĩrĩa twaiguire rĩtwa rĩu rĩ, njĩra atĩrĩrĩ, Mũthoga na Mabĩru rĩ, rĩu kwao rĩu rĩu mekũ? Nĩ Gakoe. Gakoe. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu Gakoe nĩ ndokĩte tene ndĩ kahĩĩ kanini kwa mũthuri wetagwo Mbũrũ wa Ndambia. Mbũrũ Nelson. Nelson Mbũrũ wa Ndambia. Nelson Mbũrũ wa Ndambia nĩ acokire agĩtwo akĩndwara kwa nyina kwa mũthuri wetagwo ithe wa Ruoro. Kwa Ngũgĩ. Warĩ na Toyota Stout. No nĩ aragĩkuire. Ndĩrerirwo twacokire tũkĩmenyana na mwanake wake. Kũndũ kũngĩ ndacokire ngĩtwarwo nĩ kwa Wanyoike wa Thũngũ. Tondũ twarĩ twaima kanitha ũyũ kwa Idi. Rĩu ndiĩ nĩkĩ twokĩte, kwarĩ na igongona inene mũno. Rĩu tũgĩũka. Rĩu atungatĩri nĩ magĩthire kwa Mbũrũ, nĩ magĩtĩtwo kwa Wanyoike wa Thũngũ. Na athuri metagwo Morethi. Mũthuri wetagwo Morethi Kuria. Na Mwĩhia. Rĩu twagĩthire kũu tondũ naniĩ ndakĩrĩ aya metagwo altar boy. Ndarĩ kamũhunjia kanini. Rĩu Gakoe kũu nĩkuo ingĩririkana. Rĩu awa ngwenda ũrũgame. Ngwenda ũrũgame. Tondũ rĩu ona kĩrĩa rĩu ndakwĩra ũgũthiĩ mwena ũrĩa we nĩwe ũkũrũgama mwena ũrĩa, aya angĩ no maikare kando. O nĩ ũguo. Rĩu rĩ, tondũ rĩu we ndĩrenda gũkũhe wĩra na nĩ gũkwĩhoya na gĩtĩo. Na ngwenda ũmũnengere maikoroboni ĩnyitĩre ũcio. Na nĩkĩo Ngai akũigĩte. Nĩwe Ngai nĩ arĩ gĩtũmi. Rĩu nĩkĩo Ngai akũigĩte na wĩna hinya ũguo atĩ nĩ ũkũhota kuma Gakoe. Ngoka gũkũ. Ngoka gũkũ. Githĩ tiguo? Na rĩu wĩra ũcio tondũ nĩ wa Ngai rĩ, nĩ ũkũũruta? Nĩ ngũũruta. Ũrĩa ũkũhe. Mũtumia ũyũ ũrũgamĩte haha rĩ, etagwo Njeri. Njeri wĩ mwega? Ndĩrenda werethe woe kameme kau werethere mũthuri ũcio wĩtagwo Njeri waũ, na mamu wanyu etagwo atĩa, na iguaga etagwo atĩa. Mwĩre. Wĩnyitĩre kameme kau ũmwarĩrie. Reke wanyitĩre. Njĩtagwo Njeri wa Karanja na Wanjikũ. Na nĩ wao mũkũrũ irigithathi. Wa Wanjikũ. Wa Wanjikũ. Na Wanjikũ twatiganire rĩrĩa ndĩmwĩrĩga kũmuona nĩ mwaka ũcio warĩ wa gĩthurano kĩa mbere gĩa Kenyatta. Nĩguo okire agĩũka na mũthuri wetagwo Mũthoga. Na rĩu ngĩkĩrwo nĩ mami wanyu. Okire na mũthuri wetagwo Mũthoga. Mũthoga werirwo rĩu nũ harĩ? Nderirwo nĩ guka. Rĩu nĩ cũcũ wa baba nĩwe wakĩnjĩraga. Koguo Mũthoga arĩ guka wanyu. Na rĩtwa rĩngĩ rĩ etagwo atĩa? Mamu wanyu ananagio etagwo mwarĩ wao? Mamwĩtaga mwarĩ wa Mabĩrũ. Cũcũ amwĩtaga mwarĩ wa Wanjikũ, mwarĩ wa Mabĩrũ. Ona guka nĩguo amwĩtaga. Rĩu rĩ, rũgendo rwaku no tũthiĩte oro na mbere oro wega. Na mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha ũguo rĩ, nĩ ekũruta wĩra ũcio na nĩ ngwenda egwete akwĩre etagwo atĩa. Niĩ njĩtagwo Samuel Wainaina Wanjiri. Na Mabĩru na Mũthoga Niĩ ngũmeta baba mũkũrũ tondũ nĩ ithe ũmwe na baba. Ũguo niĩ wĩra ũrĩa ngũheo waku nĩ ngũũruta. Ĩĩ. Na njĩra nguhĩ, thabarĩ yaku rĩu, rũgendo rwaku nĩ rwahũtha, nĩ rwahũtha, tondũ mũthuri ũcio rĩu nĩ mũtaraini. Na no harĩa mwakĩũranirwo rĩu, tondũ nĩ etĩkĩra nĩ egũgũtwara gatĩna, andũ acio anyu me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gakoe. Na nĩ ngiuga Gatũndũ North. Korwo mũtumia ũcio onekana matukũ macio ndimwĩrĩga ma hĩndĩ ĩyo ya kura cia Kenyatta rĩ, onekane no njokie ngatho na akĩheo gĩtĩo, tondũ nĩ wakĩigua ihinda rĩu no rĩa tene. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, rũgendo rũu rũngĩ rĩ, nĩ gũtema twatema. Rĩu rũgendo rũu rũngĩ nĩ ũgũtirithio nĩ mũthuri ũyũ, na nĩkĩo Ngai amũigĩte, na nĩ ũgũtũra muoyo mũno mĩaka mĩingĩ na wĩna hinya nĩguo ũhote kũruta wĩra ũcio. Rĩu koguo ũhoro wĩgiĩ mũthuri, mũtumia ũcio ũgwĩtwo Wanjikũ, andũ a mbarĩ ya Mabĩrũ, rĩu nĩ ũkũhota nginya kuonana na nĩ ũkũhota gũkĩmenya mũthoga wanyu kũrĩa arĩ, waceke wanyu kũrĩa arĩ. Koguo ithuĩ wĩra mwena witũ nĩ ta tũrĩkĩtie. Rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa mũthuri ũyũ, na mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Njiri, githĩ tiguo? Na nĩ njũĩ mũthuri ũyũ nĩ akũũruta kĩhinyio, githĩ tiguo? Ĩĩ. Koguo niĩ nguga Ngai akũrathime mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Njiri, na nĩgetha ũgeithie mũtumia ũcio, nĩgetha ũgeithie mũtumia ũcio, na thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Nĩngwĩka atĩ nĩngũmetha. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka, tũkumana harĩa nja, nĩ egũkũhe rĩu kumanagia na hau rĩu contact, andũ nĩ megũcenjania, nĩ mũkũmenya nĩ ũgũthiĩ Gakoe. Ũyũ nake aikaraga kũrĩa Njoro. Nĩ ũgũthiĩ Gakoe, ũthiĩ wonio andũ acio, na niĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ ũgũcoka ũheo ũhoro nginya mũndũ ũgwĩtwo mamu wanyu Wanjikũ maũndũ make. Twĩ hamwe? Ĩni. Thank you, rathimoi. Thank you mũno. Nĩguo, nĩguo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mbere ĩyo mũkũhe ndagĩka ĩmwe nyambe njĩke itangatho rĩ haha thĩinĩ wa Cheza Sita Tenda, ũhũre *675#, ũrũmĩrĩre makinya, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ciĩkĩre gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya ciringi 1000. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5000. Draw ĩkagwo hau hau. Rĩu rĩ, ithuĩ rĩu wĩra nona nĩ tũrutĩte na mũthuri ũyũ no wana kũu gwitũ na kũu rũgongo, koguo nĩ tũgũteithanagia nake, na wĩna namba yakwa, tiguo? Wĩna namba yakwa, nĩ tũgũikara tũkĩaranangagĩria, na kũngĩbatarĩkana atĩ nĩ ngũbatara ka nyambate, niĩ ndiambata. Koguo reke tumĩre hau rĩu kati ĩyo ĩngĩ tũgũkorwo twarĩkĩrĩria. Nĩ rũgendo o rwa mĩaka mĩingĩ, o hĩndĩ ya mũthũngũ, no rĩu rũroka kũrĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arathime Njanjo na Kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra, I mean, na Kameme TV na timu yothe. God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero, aya hingũrĩra andũ acio gĩtoero nĩkĩo gĩkĩ. Eh? Nĩguo, nĩguo. Thank you and God bless you. Rĩu koguo we ũkĩrĩ wa timu ya Njanjo. Aya, rĩu ndĩrenda o ngũririkanie mũndũ ũgwĩtwo Chege, rĩu reke thiĩ ngarore ũrĩa maũndũ make maikaire, na Ngai amũrathime. We ũkwendaga gũikia kĩndũ, namba yake nĩ 0710 67 76 76. Asante sana. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allow schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Akili, akili, ũyũ nĩ akili ena thirĩ. Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo, nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili, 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 akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgwanikie meciria. Enea enyera, e e e enyera, gunea gĩciko, gugugu gĩciko. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku, u u u u u u, cukuru, cukuru. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili, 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 akili.